Mihang'o ya uhandi wa miti ni yambikitwo ituri-ini ciothe cia bururi gitongorio ni gikundi kia Lions Club kiria kirambiriirie uhandi ucio wa miti mwena wa Ndaka-ini gicigo-ini kia ubunge kia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a. Gikundi giki kiria kirahandaga miti ya unduire mwena ucio gitanyite kuhanda makiria ma miti nuthu mirioni itemi-ini ria guthaitira maria maturigiciirie. Kuringana na Josephat Muthumbi uria uratongoririe mihang'o iyo ni atariirie bata wa guthaitira maria maturigiciirie kuona ni umwe wa maundu maria mateithagia nginya guthaitira ugima wa mwiri wa muingi. Na umuthi tukite guku Ndaka-ini tondu wa kuhanda miti iri imwe ya mawira maria turaruta mwaka uyu ma kumenyerera mazingira kana maundu maria matuthiurukiirie. Umuthi twina members a region etagwo region C nayo ni region ya guku Central Kenya tondu twina region ingi mugwanja thiini wa Kenya. Tugire twi region C tuke guku nigetha tuhande miti tugerie guteithiriria environment ino ya Ndaka-ini. Ithuĩ ta andũ a Ndaka-ini we appreciate na nĩ twendete ageni. Umuthi nĩ mũingĩra ibuku-inĩ rĩa andũ arĩa mekĩte conservation thiini wa Ndaka-ini Dam na especially in the country, and I'm going to join you later na nĩ tũgũthiĩ na mbere conserve the Ndaka-ini Dam na guteithiriria kiria kingi. Atumia matinatigwo na thutha hindi uhandi uyu. Nduta gacoki ari umwe wa mumemba wa gikundi giki akihinyiriria andu othe kunyita itemi makiria aria magunikaga na mai ma demu ya Ndaka-ini. Na tukite guku Ndaka-ini kubanda miti niketha tugerie ku conserve environment. Koguo ria tuona tugiuka ku kati activity teno ni tuonaga ni turateithia na tugateithika turi atumia na tugakena ni undu ucio. Ningi ona riria mai maingiva ni undu wa uboro wa kubanda miti ni uteithagia andu ingi to atumia tondu ona tariu damu teno iguku Thika itirateithia andu a Thika irateithia andu a Nairobi na in that na ni undu wa undu ucio andu ni makenaga ni undu wa wira uria urarutwo ono te ku benefit directly ugakorwo ra benefit andu angi indirectly. Mihang'o ino ni kunyitithio thinga wothe bururi-ini guku wa Kenya makiurio kwiumiria kunyitanira na gikundi giki. Handu-ini ha Kameme TV getwo Nduta wa Nyuthe.